Matikae gũthata. Cai thathiai Ngai cai. Nĩ igongona rĩa Ũgĩkũyũ na rĩrĩa rĩtabanirio kũringana na mũtugo na ũndũire wa Mũgĩkũyũ. Ũmũthĩ igongona rĩrĩ rĩgĩtabanio gũthahũra gĩikaro kĩmwe kĩa ũndũire wa Gĩgĩkũyũ kĩrĩa kĩrĩga kũmundio mwaki itũũra-inĩ rĩa Ndebu Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru. Twarahũrire Ngai baba rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. O ta mũtugo wa magongona ma Mũgĩkũyũ, ngoima yathĩnjwo na thutha ũcio mahoya ma mwanya matabanio. Ũcio Ngai baba wĩtĩkĩre kũigua tha nĩ ũndũ wa thakame ĩyo ĩitĩkĩte. Thutha wa gũthathaiya Mwene Nyaga, athuri aniaru na etĩkĩrĩku gĩgĩkũyũ matongoria kũhũra gĩikaro gĩkĩ na tatha ũrĩa ũgũtukanĩtio na mũtukanio wa mũtu wa mwere na mũkobi. Kũringana na athuri aya, hauma na bata gũthahũra kĩganda gĩkĩ amu nĩ gĩkoretwo gĩgĩtabanĩrio magongona ma bata makuruhaine na thakame ta kũgimario kwa imwana, na ũguo kĩngĩaga gũthahũrwo no gĩcũngĩrĩrie mũingĩ wa mwena ũyũ kũnyitwo nĩ kĩng'ũki. Tũkoria Ngai we mwene akorwo e nake nĩ akũmenya ũrĩa agwĩka, no ithuĩ gũtirĩ ũndũ tũngĩhota kũmwĩka. Na nĩ kũrĩ imaramari ingĩ nyingĩ ingĩka mĩtugo mĩũru, tondũ ũyũ ti mũthuri warutire wĩra ũyũ wa gũcina nyũmba, no akorirwo arĩ mwanake wĩna kĩũnũhu. O kahinda-inĩ kau gĩko gĩkĩ nĩ gũkũmithirio na njĩra nene na arĩa magĩtabanirie matigĩrwo Mwene Nyaga eke wendi wake nao menda gũthiĩ na mĩrĩ ya mĩkongoe gũtuĩke guo. Mũcini wa kĩganda gĩkĩ kana wa nyũmba ĩno twamũhe thikũ 7 nĩgetha eyumĩrie atwĩre gĩtũmi gĩa gũcina nyũmba na nĩkĩ kĩarĩ hihi thutha wake nĩgetha ecirie gũka gũcina. No nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ gũtirĩ mũndũ wĩyumĩrĩtie, na nĩkĩo twĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha ũrĩa ũkuoneka thutha kana ndũngĩkinyĩra nĩ ekuona ũrĩa ekuona na koiga ithuĩ tũtiamwĩrĩte. Ũndũ ũyũ nĩ mwagĩrĩru na maũndũ marĩa mekĩkire haha, tondũ ithuĩ tũtikwenda kwĩnyitĩra itemi, twanageria ihinda rĩngĩ kwĩnyitĩra itemi, tũtikwenda kwĩnyitĩra itemi, twatigĩra Ngai. Thutha wa macio mothe na igongona gũtirihwo, athuri magĩa na mweke wa kũrũmanĩra na arĩa megwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ kwĩyonera. Thutha wa gũtirihwo kwa igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ, mũthĩ wa rũciũ nĩ kwĩrĩgĩrĩirwo gũtabanio igongona rĩa kwarahũra gĩikaro gĩkĩ, na ũrĩa wagerire ngero ĩno agĩtigĩrwo mwathani. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma mwena wa Ndebu Njoro, kaunti ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Wang'ombe wa Maina.